Nĩ gũtũkaribisha gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Geithia mwĩroreri wa Kameme TV na ũkorwo ũkĩreke akĩmenye Winnie Njoroge nũ. Thank you, Wambui. Mwĩrori wa Kameme, ndakũgeithia. Thank you nĩ ũndũ wa kũhe opportunity ĩno ya kwarĩria athikĩrĩria na eroreri na arata a Kenya. Njĩtagwo Winnie Wambui wa Njoroge, the late Njoroge. Njiarĩirwo kũndũ gũgwĩtwo Gatanga, ngaciarwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Grace Njeri na mũthuri ũgwĩtwo James Njoroge wĩrĩga kũhurũka mĩeri 3 mĩthiru. Na ngũrĩirwo gĩcagi kĩu na ngacoka tũgaciaranĩrwo na kĩmwana kĩmwe, gwitũ mũciĩ tũrĩ erĩ, I am the first born na nĩ twaikarire mũno o twĩ na kamwĩhoko mũndũ ũgwĩtwo Grace na James nĩ makũrathimwo na twana tũngĩ, no finally tũgĩkora twatigara o tũrĩ erĩ. Na ngĩthomera thukuru wa Gĩteme Primary kuma one nginya class 8. Ndarĩkia nĩ ndaingĩrire thukuru kũndũ gũgwĩtwo Gĩacuki Secondary, still locality-inĩ ya Gatanga, na ngĩthoma kuma form 1 nginya form 4. Kuma hau ndarĩkia form 4, o ta kawaida mũndũ arĩkagia ũgakua mathandũkũ maku ũgacoka kũrĩ aciari nĩgetha results ciakĩrĩkia kuma ũgakĩhota gũthiĩ na mbere na gĩthomo. I didn't perform well, ndikuga nĩ ndaperformire as I expected much, but due to challenges, o ũrĩa andũ mathiaga makĩgĩa na difficulties cia challenge cia mũciĩ, most of them nĩcio ciani affectire, ngĩremwo kũ perform wega, but I have not failed in life. So ndarĩkia ndatwarirwo college, no before thiĩte college nĩ ngũririkana my dad akĩnjĩra gũtirĩ mbeca ciethagwo cikauma raithi, koguo nĩ anjĩrire thiĩ wethe gĩbarũa, na wetha gĩbarũa ũcoke ũke ngũhe school fees. Noguo nĩguo ndekire, no mũhaka ingĩathire kũhang'a, ngĩandĩkwo wĩra wa computer ĩrĩa ndathomaga itoĩ, koguo ndarutaga o wĩra kahora o ngĩthomithagio nĩ arĩa marĩ around us, na ngĩhota gũthũkũma we tũbeca twega. Mwaka mũgima ndekire typesetting na ngĩhota gũthũkũma 95,000 iria nderĩhĩire gũthiĩ college. Ndacoka kwĩ my dad ngĩmuonia mbeca iria ndarĩ nacio, nĩetĩkĩrire gũ top up na akĩndĩhĩra mĩaka 2 ya college ĩrĩa ndathomeire Thika, na ngĩka kothi ĩtagwo social work na community development, ĩrĩa ndarĩkia gũthoma mĩaka 2 ndonire o gĩbarũa Thika, ngĩandĩkwo children office ĩho ĩkoragwo ĩ rehab ya ciana, na ngĩruta wĩra mĩaka 2.5. Ndarĩkia kũruta wĩra mĩaka 2.5, gũgĩũka NGO yarĩ around yokaga kuona andũ arĩa mararutĩra thirikari wĩra, makamahe like a top up, ti gũtwandĩka marĩ matwandĩke, no nĩ mokaga maka boost wĩra ũrĩa mũraruta kũu gwa thirikari rĩ, makamũhe a little share ya kũhota kũmũhe upkeep. Ndawĩ kĩrĩa ndonaga na kĩrĩa maraheana, I was poached na ngĩthiĩ kũrutĩra NGO yetagwo Karibu Center wĩra, kũrĩa ndarutire ndĩ social worker mwaka. Ndanina mwaka ngĩthiĩ ngĩ upgrade-wo ngĩtuĩka manager, ngĩruta wĩra nginya harĩa hakinyire ngĩkĩona mũthuri na ngĩhika, yeah. Thengiũ mũno. Na mwĩroreri wa Kameme TV, o ta ũrĩa ngũkoretwo ndagũtarĩria, mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mwena wa Kiambu na tabarĩra ya ũmũthĩ yatuga nĩ Nyihia Hwaĩ, harĩa tũkoragwo tũgĩteithĩrĩria mũndũ ũrĩa twakorwo tũkĩrehe tabarĩra nĩgetha tũkamũteithĩrĩria nĩgetha tũkahota kũmũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ aremereirwo. Kuona Winnie Njoroge arĩ na ciana 2, no ũmwe wake arabatara 1.5 mirioni nĩgetha akorwo agĩthiĩ bũrũri wa India, kuona arĩ athiĩ February kana February mwaka ũyũ, no ĩndĩ kumana na thĩna wa wagi wa mbeca, kuona hatirĩ kĩndũ angĩkĩnyita akĩendie, wĩra nĩ atigire, nĩkĩo arakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũgĩtema itemi rĩaku. kũmũnyitĩrĩra na ũgũthiĩ harĩa ha Mpesa paybill ũkwandĩka 80413261 account name rĩkuma Nicolina Njeri nĩgetha ĩrĩgũka rĩkuma Nicolina Njeri kana no wandĩke o rĩtwa rĩaku kana namba ya Winnie nĩyo 0724047277 0724047277 na rĩtwa rĩa Mpesa rĩgũkorwo rĩkiuma Winnie Njoroge nĩgetha tũkorwo tũkĩmũkinyũkithia ikinya rĩu rĩmũritũhĩire mũno makĩria kuona wĩra nĩ atigire nĩgetha ahote gũtungata ciana ciake na twĩna mwĩhoko atĩ rĩu thutha wa tabarĩra ĩno nĩ tũgũkorwo tũmũkinyũkithĩtie ikinya rĩmwe kana merĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ tabarĩra ĩno nĩ ya kũnyitanĩrĩra nĩ twamenya atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũteithĩrĩria gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ na ũta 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 ũtahikĩte rĩ hihi no wĩra ũcio tu wakoretwo ũkĩruta kana wakoretwo ũkĩrutwo na NGO o ĩyo tu peke yake kamũira uge haha rĩu nĩ wakĩgĩa mũndũ nĩ wakĩgĩa family? Ndarĩkia kũruta na thirikari rĩ, nĩ ndaumire gwa thirikari na ngĩthiĩ NGO. Koguo ndarutaga wĩra ta social worker na ngaruta wĩra wa kũ manage the NGO. Koguo ndarutire the same NGO kwa ihinda rĩa mĩaka 2.5. Yeah. Na hihi mũndũ no akorwo akĩũria hihi nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie ũkorwo ũgĩtiga wĩra na wĩra warĩ mwega? Ndĩ NGO-inĩ, rĩrĩa ndakinyire NGO-inĩ ĩyo rĩ, nĩ twarĩ na challenges cia tondũ yarĩ nĩ ithuĩ twambagĩrĩria. Koguo nĩ gwakinyire hĩndĩ ngĩona the productivity of the NGO ndĩra ni fit na kĩrĩa ndĩraheana kuo. So ngĩona the best of it, first of all, nĩ gũtiga nĩgetha ndute wĩra ũngĩ. Yeah. Nĩ watiga wathiĩ kũ? Ndacokire o kĩharo o kawaida, ngĩthiĩ ngĩona wĩra another NGO. Na ndathiĩ tondũ nĩ ndarĩ na irũa rĩa managerial, arĩa nĩ manjoire na makĩndua interim director. Na o ngĩmarutĩra wĩra mĩaka 2 nginya harĩa ndarathimĩirwo na kana ka mbere. Ndathiĩ leave kana gakwa gakĩgĩa tũmathĩna, ĩkĩbidi nayo tondũ yandire the NGO ĩrĩa ndajoinire yarutaga wĩra na twana, twarogotaga ciana street-inĩ tũgathiĩ tũkamahe shelter. Ngĩona gũtirĩ bata mwana wakwa ateceke, njoke nĩ ndĩrahe arĩa angĩ shelter na mwana wakwa ndirahota kũmũhe the best. Na nĩho twaririe na director akĩnjĩra no wega hatirĩ na thĩna, na nĩguo ndatigire wĩra ngĩ decide kwamba gũthiĩ kũrera twana. No ndiathire ngĩikara thĩ, no mũhaka ta mũciari wĩtũme, nĩ ndathire ngĩambĩrĩria biacara ĩrĩa twarutire kwa ihinda na arata na andũ amwe a family, na ĩyo nĩyo yatũheaga irio. Yeah. Na nĩguo kũnyitĩrĩra Winnie Njoroge nĩgetha ciana ciake kana mwana wake mũno makĩria Nicolina akorwo akĩamũkĩra ũrigiti, ũgũthiĩ harĩa ha Mpesa paybill nĩ 8043 26 180 432 61 rĩtwa rĩgũkorwo rĩkiuma kana account name no andĩke Nicolina Njeri kana rĩtwa rĩaku kana namba ya thimũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩmũnyita ũgũthiĩ harĩa ha Mpesa wandĩke 0724047277 rĩtwa rĩa Mpesa rĩgũkorwo rĩkiuma Winnie Njoroge. Ndaregete kĩu kĩnini ũrona ũrĩ nakĩo, kuona kĩu kĩnini nĩkĩo abataire mũno makĩria. No reke twambe twĩkĩrie oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokeria nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya thabarĩ yake nĩ mwana ũrĩkũ, nĩgetha tũkorwo tũkĩona mwana ũrĩa atariĩ na tũkorwo tũkĩmenya thabarĩ yake ĩkoretwo ĩhana atĩa na hihi nĩ ũrigiti ũrĩkũ arabatara. Nĩ tũgũcokereria. Gĩkundi na njorua cia ũtuĩria wa maũndũ nĩ irathiĩ na mbere na wĩra wa gũtuĩria hitho na ũtũũro wa nyamũ cia gĩthaka. Kamera cia thiri nĩ cioyaga na kũhũra mbica cia mĩthiĩre ya mwanya ya nyamũ cia gĩthaka, na maũndũ marĩa igũkũgũrĩria nĩ maũndũ magũgũkenia na magũtũma wĩikare wĩkeneire. Nyitanĩra na Kameme TV kwambĩrĩria Sunday no mweri 3 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ wa 2023 twĩkũrĩa tabarĩra ya Spy in the Wild. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. This festive season, see more on StarTimes. Enjoy 4 fantastic new channels to kick off the holiday spirit. Hey kids, jump on board for more laughter and adventure on Boeing. Wow, amazing! Explore the wonders of the world on the Discovery Channel. You'll be at the edge of your seat with the gripping intrigue of true crime stories on the ID Channel. Get some cake and a party hat as you enjoy Live Out Loud lifestyle shows on fascinating families and heartwarming transformations on TLC. Renew your subscription today. Watch the big match, catch up on the news. Enjoy our new drama series Pink Ladies and the latest movies. Sing along to your favorite tunes to keep the good times rolling. See more, be more, do more. Star Times. Enjoy digital life. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS LANET to 20321 or call 0725 000 222. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Ngĩ mwĩroreri wa Kameme TV kana Kengei Live hwainĩ wa ũmũthĩ, na ũtware ngũkoretwo ndakwĩra o tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mwena wa Kiambu County, na mũthenya wa ũmũthĩ tũcereire Winnie Njoroge ũrĩa ciana ciake igĩrĩ ikoretwo irĩ na thĩna, no mũno makĩria nĩ mwana ũyũ gwĩtwo Nicole Njeri, Nicolina Njeri nĩ ũkoretwo ĩna thĩna kuona arabatara mũigana wa ciringi 1.5 mirioni nĩgetha akorwo agĩthiĩ bũrũri wa India akorwo agĩthondekwo akĩamũkĩra ũrigiti. No kumana na Winnie gũkorwo ndarĩ na wĩra ũngĩhota gũkorwo akĩmũhe mbeca icio kana mũndũ angĩkaĩra akorwo akĩmũnengera, nĩkĩo aroka mũthenya wa ũmũthĩ gũkũhoya we mũndũ wa wendi mwega ũkorwo ũkĩmũteithia na kĩnini kĩu ũrĩ nakĩo nĩgetha gĩkorwo gĩgĩtema itemi mũtũrĩre-inĩ wa Nicolina Njeri. Na ũngĩenda kũmũnyitĩrĩra ũgũthiĩ ha M-Pesa paybill nĩyo 80 43261, 80 43261, account nĩ Nicolina Njeri, kana namba ya thimũ ya Winnie Njoroge nĩyo 0724 04 72 77, 0724 04 72 77. Rĩtwa rĩa M-Pesa rĩgũkorwo rĩkiuma Winnie Njoroge. Reke tũkorwo tũgĩcokereria rĩu ta tũtarĩrie thabarĩ kana Nicolina aciarirwo rĩ na thĩna wake wamenyekire rĩ? Nicolina nĩko kana gakwa ga kerĩ. Nĩ ndambĩte kũrathimwo na kana kamwe kairĩtu karĩa gatatiganire na gaka, ndiamatigithanirie na ihinda inene tondũ matiganĩte na gap ya mwaka na nuthu. Ndarathimwo na Nicolina. Nĩ heho Nicolina ambĩrĩirie thĩna. Nĩ rũkoretwo rwĩ rũgano rwa kairĩtu gaka ga gwĩtwo Nicolina Njeri. Nĩgetha Njeri aciarwo, ndaciarirwo nĩ gũkorwo thikũ ciake nĩ ciakinyĩte, aciarirwo nĩ gũkorwo ndarathaka. O ta ũrĩa mũtumia mũritũ akuaga nda, nĩ ndakuire nda ya Nicolina, na yakinya mĩeri 7 Nicolina nĩ atigire gũthaka. Na nĩ ndathire thibitarĩ wa Thika kũrĩa gwa sister, na makiuga gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga o ndutirwo mwana na ma save muoyo wa mwana. Rĩrĩa Nicolina arutirwo, ndareheirwo kana karĩ kanini gaciarirwo na ũritũ wa 2.4. No nĩ karĩ kanini na kona kena kaũndũ kenako, tondũ warora ngothi nĩ ũngĩonaga kana gaka nĩ kerũ gũkĩra, wa kerĩ kena veins, na nĩgetha ũmwĩkĩre nguo ũkona ngoro yake nĩ ta ĩrehaũrĩra nja. Ngĩta nurses, na mũndũ wa CS nĩ ũrakĩmenya ndakĩhotaga gũkĩra, no wĩtanire ũteithio, ngĩũka ngĩmoria, makĩnjĩra ndagĩtarĩ nĩ auga nĩ areta ndagĩtarĩ wa ciana, na ndagĩtarĩ wa ciana oka, anjĩrire kĩrĩa ũgwĩka no kũrinda kana kau ũkohe gatuĩke more warm, nĩ gagũcokia ngothi yako. Wa kerĩ nĩ atĩ kana gaka kena maumbire mena gathĩna, no akũra rĩ, nĩ egũtiga. Na tũkĩinũka mũciĩ. Rĩrĩa twainũkire na Nicolina, akĩnina thikũ ya kana akĩrwara. Ndamũcokia gwa sister ndakorire ndagĩtarĩ akĩnjĩra mwana ena pneumonia. Tũkĩheo ndawa, na tondũ nĩ ndarĩ na experience ya kana karĩa karĩ ka mbere nĩ kagĩaga tũhoma, ngĩciria no ũrĩa mwana agucagia kaheho na agacoka agathondekwo akahona. No Nicolina ndahonire. Twaninaga every week tũgacoka. Na twacoka makauga o gĩthũri. No ũkĩrora mwana rĩ, nĩ ũrona ngoro nĩ ĩrahũra. Na ndageria kũmoria mũno ĩ, mwana wakwa nĩkĩ kĩna thĩna? Kanja nĩ tondũ nĩ aciarwo atarĩ na ũritũ mũiganu rĩ, nĩkĩo mwana ũcio ahana atĩa? No nĩ gwakinyire hĩndĩ ena mĩeri 5 ngĩcoka ngĩrwo aca, thiĩ Thika level 5. Na ndathiĩ kuo nĩ ndakorire pediatrician, akĩnjĩra hii ni shinda ya maumbile. Ngĩmũria maumbile nitafanya nini? Akĩnjĩra mwana ũyũ no ũheire irio, ũcoke akũra agĩkinyia mĩaka 5 rĩ, nĩ akwagĩra. No o ũrĩa tũrathiĩ, Nicolina athire ona mbere na kũgĩa thĩna. Handũ ha kwagĩra, athire ona mbere na kũgĩa thĩna. Okorwo tũrateng'eraga thibitarĩ. Oya oya mzito eh? Eh, wewe hebu kam ni kuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Eh, ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. The year is 2023, the day. Kiumia mweri 3 Dithemba kũrĩa Gachie Primary School. Kameme kayo ka mũingĩ na Kameme TV tũnyitanĩire na Thomas Moinami. We nĩwe Ngai ũtadisappointaga. Tũrakũrehera Gospel Explosion 2023 ĩkarurumio nĩ Mũigai wa Njoroge, Ben Githae, Lois Kim, Shiro wa GP, Sami Irongo, Special Appearance, Waithaka wa Jade, Samido, Joyce Omama na Gigi. Presiding Archbishop nĩ Jerry Kibarabara, MCs nĩ Karago wa Muraya na Sir James. Kũingĩra nĩ free. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka.